O rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere gũteta nĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta, aikari a matũra ma mairo ikũmi, Shamata o hamwe na matũra maingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte nĩ ũhũthũ makorwo nĩo makuĩte mũrigo ũrĩa mũnene wa kũhaica kwa maguta kumana na barabara nyingĩ mwena ũcio gũkorwo ithũkĩte. Aikari aya maugĩte gũthũka gwa barabara nĩ thĩna ũmwe ũrakĩrĩria kũhaica kwa marĩhi ma ngari na bodaboda ũndũ ũrĩa ũtũmĩte magetha mao morĩre mĩgũnda-inĩ na ingĩ kũrĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Akorwo nĩ ta haha mairo ikũmi tũtwaraga ciringi 100 na rĩu bado tũrona nĩ tũkuongererwo mbeca icio mũrĩmi akahinyĩrĩrĩka tondũ kĩrĩa arona nĩ mũgũnda wake na ndarĩ kĩndũ arona. Kaĩ gavana atangĩaria na gavana ũrĩa wa, wa kũrĩa wa kũrĩa Mandera eh? Waru ici irateo rĩ, arĩa marute mbia tũmatwarĩre waru, arĩa ng'aragu ĩthire na ithuĩ tuone mbe. Aikari arĩa mahũthagĩra barabara ya kuma mairo inya, mairo ikũmi o nginya itũra rĩa Shamata mwena ũyũ wa Ndaragwa moigĩte nĩ mahatĩrĩrĩkĩte mũno amu ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena ũyũ nĩ mongereire marĩhi na gĩkĩro kĩnene maita matatũ ma ũrĩa marĩhaga makĩringithania na thogora wa maguta na gũthũka gwa barabara. Arĩa marahinyĩrĩrĩka nĩ andũ aya anini na ta andũ a gũkũ mairo ikũmi gũthiĩ na Shamata. Ũhoro ũcio wa maguta nĩ ũmahinyĩrĩirie mũno na nĩ ũtũhinyĩrĩirie ta Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.